Makiaria hindi ya gũtabania mũcemanio wa thayo mwena wa Kapedo matongoretio ni mũmbunge wa Kapenguria Samuel Moroto ni mamenereirie tharĩkĩra cia ekinaĩ acio arĩa mathararĩtie thayo kwa ihinda kaunti-inĩ ya Pokot. Moroto ni ugĩte ni ũndũ wa kĩriga kuona amwe a ekinaĩ makoretwo makihinga barabara imwe mwena ũcio na gũkorwo makĩhũnga mahũri ehetũkĩri mbere ya kũheo mweke wa kũhetũka ona thengia ya gũkorwo kwĩna maobitha ũgitĩri mwena ũcio mehokeirwo wĩra ũcio. Watu wako mkutano na mkora anatoka na kupiga mtu risasi. Mfanya biashara. Na hakuna hatua ambayo ilichukuliwa. Wewe unafikiria wale wa Pokot Bay si wataamuka pia kwenda kujibu kutafuta mfanya biashara upande ile nyingine? Naambiwa Kapedo kuna watu wanachunga watu na panga. Gari inakuja hivi raia ndio anasimamisha gari. Nakuuliza wewe ni nani? Unaenda wapi? Na panga ya kukata mtu. Makiaria ihinda-inĩ riu mũmbunge wa Turukana ya mũhuro James Lomenen na mũrunawe kuma Tiati William Kamket ni morĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo gũteithĩrĩria honge cia ũgitĩri gũtambũra ekinaĩ acio nĩguo gũikio ngono narua ta ũrĩa kwahotekeka. Tumeongea na hao maafisa wenyu wako ground ambao wanachunga amani pande hii. Tumeelewana kwamba hakuna namna nyingine isipokuwa kukaribiana na wananchi ili kukabiliana na wakora. Atongoria acio ni mathiĩte na mbere na kũria aikari a kaunti ĩyo gũthingata thayo na ũrũmwe nĩguo kũhota kũgacĩrithia thayo ũrĩa ũhotomete kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.